Kogwa mũndũ agathukia nyita kĩbaũ gĩkĩ ngũtũme mũciĩ gwitũ. Na wakinya wĩre Kariũki na Mũrĩithi na Waweru moke na matigatige mbũrũ. Moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkaige tikoru. Iyaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ika karĩa Thĩka. Ndaumire mũcioro mweri wa ĩrĩ ngĩthio Tanzania kũrĩa ndandĩkĩtwo. Thutha wa ndukũ inya ngĩũrĩra gacĩni ngĩkoria kana twana twakwa no tũgima. Gakĩnjokeria twana twakwa no tũgima o tiga Wairimũ gataraigua wega hau na hau. Gĩtũma mateni gakarigitwo rĩ kumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩaronirwo akĩũra. Oimĩtwo thutha nĩ Nissan ĩmwe ya gatũra matongoretio nĩ Karori Kamũrũ wa Kang'ethe. Mũkaigua akĩmoria kaĩ mwathama no tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo. Rĩrĩa mũkaigua iguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ. Akĩũria Wahani wake arĩ ona nganja Wahani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte. Hau nĩho metire wa Morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kanĩka baba wagũrire nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura. Nĩwanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie Wairimũ. Na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩho mwĩhoko wakwa wa thutha. Na mwĩkagwo mwongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu. Ndirĩ na ũru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne. Nĩ mũkĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tengĩthama nayo raiya yona gĩkinyo kĩahiranage ng'ania nĩagwĩrĩire. Mũrũ agathũkio kĩgatwa kũhikania tambo turie maru ũrie Ngai kĩũria. Wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũhikania tondũ nĩ Ngai waigĩra andũ mahikanagie. Coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanagia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau teng'era ũgethe mũndũ mũhike kũtishipu thutha ũcio mũhikanie. Nĩ mũkĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tengĩthama nayo raiya yona gĩkinyo kĩahiranage ng'ania nĩagwĩrĩire. Kũgwĩra kumbe nĩ wana
Etago gacathi wa thuoro rwĩmbo muno makĩrĩrwo wĩtagwo gũtunywo mũkane ikanga. Na ranto kinyiria wega thaa 4:19 gũkũ nĩ kwa Inooro FM na mũciĩ Wot Ginotana. Thabarĩra nĩ ya kũihũria nĩ tarĩki 3 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025. Good afternoon. Ndĩrĩa hope mũthenya waku wagĩtinda wega nĩ wathũkũma wega. Na gĩkorwo nĩ ndĩ ũrathũkũma na ũrathiĩ na mbere na gũthũkũma wega. Na maũndũ maku no magĩikarĩte wega na toguo wika uko fiti tena sana. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Friday yako ihũria njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jadi somakiria njĩtagwo Jo Mwanyathira. How are you doing? I'm doing very nice. I can see that. Uko fiti? Mimi niko fiti tena sana. Mothe ni Friday. I know. Tuna kinya DJ Mark George ni arĩkĩtie gũkinya nĩ hĩndĩ arohanagia indo ciake. Onehu. Nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra wega mũno makĩria nake father Bowa no ũkĩmũteithĩrĩria. Nĩ tugire nĩ tũkũhe Garden of Fair inoke. Na ndagwo nĩngũmĩongerera. Yathi nĩ gũcoka. Tondũ nginya rĩu nĩ ingĩrire live-inĩ na mavini ciake. God on always on the wrong side. Gutiri hĩndĩ akoragwo atĩ maũndũ make nĩ megega kana marũngĩrĩru no ekoraga bado harĩ na tũndũ hapa na pale tũrambũka koma hana Jerry na Royce wake harĩa nja. Jerry wa matunda tũĩtanĩtie nao mũno. Why? Tũtiongeresani na wao. Kwa nini tena? We are not in good communication. We are not in good terms. I know. No ahĩtĩrio ũrĩa ũngĩ. Nĩo. Nĩkĩmeka. Anakondaira mũturi. Ũhoro wa gũthiĩ hau makanjiga ndagĩka 40. Yes. Atĩ njikare hau atĩ njeterere customer goka. Na nĩ moe you are a busy person. Na nĩ moe me I'm a very busy person. Na patience yaku ndĩkoragwo atĩ igana kwa igana. Na ndiendaga gũtinda ngĩigua handũ hamwe nĩ ndĩ thĩna. Gũtangatangwo wewe hapana taka. Takagio. I know that. Na wanafaa wajue hivyo kama wataki waende wa maitha arudi hapo. Jerry wa duka na waigua ndeto ĩyo. Chana na mimi. Kono maitha alienda wapi? Ngame Mimi nĩ acoke. Nĩ acoke tutirende Royce. Ndarare huona ni muthenya ũngĩ na maranjikĩrĩra matunda biribiri. Kaga matiratwendera wega andũ acio. Ndiũ neta marenda na ithuĩ. Matunda biribiri no waigua matunda mekĩrĩtwo biribiri. Magacoka makahe mukana. Atĩa? Atĩ ngerie njuke njuge nginya Royce Jerry aranyandĩkĩra message. We! Nitasema. Jerry wa duka. Jerry wa duka ũtigana nani? Tũtiragwĩtigĩra. Nani no gwambũre. I know. Kabaruti. Kau gatuka no tũkoe ũguo. Tũgatware harĩa kĩrĩa barabara-inĩ main road. Mwĩna Royce waku. Yes. Akwa Jerry acokete kũrĩa Stockholm mũno. Na ndoni nĩ mehithanagĩra na kĩmwana gĩake. Kĩmwana gĩake rĩrĩa kĩ wĩra rĩ. Rĩrĩa kĩ wĩra. Gĩkana namba yake. Gakunĩka rĩu ya hau. Ya Jerry. Nĩgetha arĩho tondũ ũracia nĩ ũrona mũciari akĩrĩha mwana wake. Jerry ndangĩmũrĩha ona kũngĩthia. Jerry ndangĩmũrĩha. Kĩmwana kĩa Jerry nĩkĩo kĩrĩhaga. Nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa harĩa Jerry. Yes. Wonaga rĩu kĩmwana nĩ kwendĩ kĩrendia. Amu ona stock aragũtha hau nja. Kimumutaga tu pineapple. Akĩrĩaga tũmarigũ hau. Atĩrĩrĩ tingĩgũrwo. Atahi hapa pineapple imeenda wapi? Royce akona na Royce niamenyire. Royce arĩkaragia nayo. Akamĩkĩra biribiri akamĩiga hau. Tondũ mami Jerry ndarĩ akabiribiri. Gai. Nake tuihũrie. Nĩ tuihũrie ithuĩ. Mũthenya nĩ Friday kwĩna jamu mũno. Ya, ndiramenya nĩ jamu yake by the way. Ĩna jamu yanyita nginya Mark George witũ. Na Audi yake. Na rĩu tondũ nĩ agĩkinya na macini ciothe cikĩrĩ fiti rĩ. Na durag. Akarĩkia kadeno ĩraina ũguo. Mena atigire mbũthũ. Mũndũ agĩtiga Joy inaina. Ĩtagwo withdrawal symptoms. Wewe. Mũndũ agĩtiga Joy inainaga. Eni. Gita rĩrambĩrĩria kũinaina. Wendo ambĩtie. The process inĩ. Rĩhororete. Inaina mũno mũthuri ũyũ. Ĩtagwo withdrawal symptoms. Kai. Nĩ koragwo rĩu na kũinaina moko. Wa mbere nĩ kũinaina. Gũthigina ũtukũ. Wa mbere nĩ gũthiĩ wa kerĩ gũthigina ũtukũ. Na kũrota iroto itarathira. Tũroto tũnini. Tonini toike. Na kũriganĩrwo. Hau hairoto nĩma. Hau hairoto nĩma. Mũthenya nĩ arotire. Thigiriri ĩtegeragia mũndũ. Ũtegeretio nĩ thigiriri na wĩna iratũ cia koroga. Na kũriganĩrwo kaingĩ. Gũtengerio nĩ nyoka.
Koranyua riko. Nani gukuringana na riri. Na mbuthu ri ratandikaga. Gukuringana na mbuthu tondu ndungikorwo ranyua mbuthu cia goro. Ucoke orote ati ugitegera no snake. Hapana. Koranyua cia goro ri. Ni orote ukienda kurangwo ni Bradro. Kana ukigwa na ndege. Okay, kana ukigwa na ndege. No rwicingi. Kari wakorwo ni giki kia black. Ni orote ugitengerio ni Jeff Kuria guku. Nirote cia black ri. Nirote uhitiriyo gakona ine ni Jeff Kuria, Mugikujo, Benjamin na Makungu. Magai. We, hizo ndio gaga inalingana unakunywa nini. Wacha kuzoesha mwili wako vitu mbaya mbaya. Takataka. Nigu yako tuko tha thita gukirite ki. Why? Imagine hizo neke black. Ke black. Kai gwale mwagesha utero ne sivo. Maundu mawana. Kihurwo ngeta. Kihurwo ngeta. Kwa we mwili tu ukarota ni ugire ihu. Ndo inde yao. Na rukero thine ki wina depression. Stage 4. Stage 4 hadi nayo. No akikorona nyua cia goro. Ultra wine. Ni ukorota nginya uthiete oguo. Mukahitania na MP waku. Exactly. No na ukarota oguo. Mukahitania na andu kamusamani no mugitara mbeca. Mukahitania. Akone ke black. Ni urota nginya ugeitwo. Ege kwira umicokerere. Alorote ogiaturwo na power so. Odo matare mega. Hebu tuache kuzoesha mwili vitu mbaya mbaya. Takataka sido. Na huyo asirudi tena kukunywa sasa. Sayeta amekuwa handsome. Kai hivyo umekuwa handsome. Tani ole yagirite. Kada itokinya ina mwere. Tena amerathia go na mwena. Na kuthie akujete oda goikio na ku thiini. Na mene kwaga irio. Na me ajohindite ma muda kari. Na gucina mara. Nijigua mara ni masina go ni mara kana ni. Nini? Ya ole ari hakuhe wantu. Mark George. Ko hedege twathite wellness. Wellness na Mark George. Ina burathia kororo mwiri wothe. Nikio giatumirie watige njohi. Tondu ni gakwa kanire. Kaninde ndirwo ni ndagitari mundu acoragirwo gacaku. Ona saku riu ukaganio yaku ko ne nuthu. Akagatigarite gakuota. Koyo hari thuruthi. Kuota yakuota. Ari ndigi. Kekago. Ari toginya bie guthondeka rugano. Oyo. Na beti guthondeka urology. Tarere ucia thakame. No ni ini ni rihonaga. Ni rikuragia. Hana ri akana. Hana njagathi. Njagathi ngerego mutingo. Reka tuheo icio. Njagathi ngerego mutingo ithe ndikuraga. Ni wara tuhe. Tutio ithui ni tugutire njagathi. Ni. Totamagago. Niko gukani gaku gacokete biu. Riu ni kanjagathi kanene. Kahana ka mwana. Urabanga kumiambia ringi. Aikorwo siwezi rudi huko. Kuna. Mark George dangetiga. Agikorwo ini rya kuria hanaga ndigi theri ni ndikiri. Weri. Ni ndiri. No amenyo wamba kumeria ini. Wona we moyo ni tha cia Ngai. Wona we moyo ni tha nduri kindu gitigarite. Nginya mahuri. Macio riu ni mo Ngai anyitiriirio guo. Arona agikunina ciana cia hota hihi gukorwo cikiumia ni kwaga ndadi. Akunyitirira guo. Akwira mwana wakwa ndigukurekia. Ambia huha huhia na maya. Abotinde gatindika na maya wakamuiria. Abotinde na kamwira desireti horo waku. Na waga gucenjia ni kumakuja. Nuri waigua Ngai ake mundu last one. Ujaiona? Akaba gukuiga muhohio. Akaba gukuiga we murwaru. Last one ngiza mother ni sikozi hana we murwaru. Ugathi uguo kahona. Ugacoka ningi ugacokio thibitari. Gitirifu-ini kiu endaga wirire. Especially andu a njohi. Endaga wirire ugoka ukona ni warwara wega piu. Ini nginya ni riaga. Riri ngi ugathaitiro gekiro mibaibu ukahona. Ni wanyita. Riri ngi ugacoka ningi ugacokio thibitari. Ngikinyite hau. Ugekiro kamacini gakarega. Gakarega no urahuhia. Murimo kaga no urahuhia ndurakua. Nginya korwo gikwira wewe. Abendikie na ari angi. Ni ndiroka nawe. Tareke ndikani na Gordon. Tia kogweta Gordon. Riu nake ndirakigio ni mathina mangi. Ira direkire video. Riu nake ndirakigio ni mathina mangi. Ugakora riu guoke nakuo. Ni marathima na ngudi na mutumia wake. Akathiri kuhoreria kuria kurarwa. Yes. Ndio rugo ko wena urahuhia na kamacini. Agacoka agakora uyu acha tu ni muzamehe. Agakurekereria ukahona. Ugacoka kuria ikombe-ini. Kwa wainga. Kamwira adirite na Mark George ri na Homeland ri nikiaga kugira ringi agutokia thibitari ria akuringa ngoto na riri ari utwara kwa ICU
Aka by the way wangia rĩngĩ wangia rĩngĩ ndigũkuohera rĩu nĩguo gwĩta tũikaranie nĩngũgwĩta rĩu tondũ wamenya rĩu rĩrĩ na agagũticĩra maica rĩmwe ũgathiĩ ũkaga kũhuhia ndagĩtarĩ o ndarahuhia mũndũ wanyu akarĩa kona nĩ amuvu kara Ukona rĩu hau ngairie cirio ndũngĩ ndagĩtarĩ mũrakiga ndagĩtarĩ muoyo ndĩ ajorota ndagĩtarĩ akauga wa misi jawaiona hivi ningĩ rĩu ũgacokio na gũkũ rĩu hau nĩ waringwo ngoto ũkambia rĩu testimony ũkera buku jana ugura tucizoeane ũkatungatĩra Ngai testimony ũkaingĩra kanitha rĩngĩ ũkarĩa mũhothi Ngai yakwĩra rĩu ũka wĩna ũrimũ nawe rĩu ndĩrathoma red flag wina red flag nyingĩ na ndĩrathoma ona ngĩ tũtirĩ tũkĩgiana nawe hĩndĩ rĩu mũrainania mbene saitani athakire no hiera hura rĩu aroria mwathani akendĩkagerie rĩngĩ ndikana Ayubu mainanagia mbene ũguo rĩu na mwathani rĩu reke thi ndĩmũgerie mũhoi mũno angakĩa harĩa rĩu aratunywo ciana ciake agake mũtumia wake arĩ o hau wĩtĩkia atumia nao nĩ ũru awe nawe ruma mwathani ũyũ mwĩte kiugo ukĩmũhoire ndaroka na katumia tũtikorwo tũrĩ ega at some point mahethina marĩa tũgeragĩra maingĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtumia na contribute like 20% ĩtiguo tondũ rĩu ũkona haha Ayubu aragerio nĩ mwathani rĩ ciana ciake nĩ mũtumia kamwĩra we nawe Ngai kati mũtumia wake nĩ ndioĩ mũtumia o Bible-inĩ he mũtiagaga mũtumia ũrĩa ũratwara mũndũ ũngĩrora nginya Abrahamu Saraga mwana amwĩrire ndweha Ngai wona ningĩ rĩu Sara akĩambia kũigua ũru aitũka rĩu Abrahamu nĩ agana hau nĩ ndioĩ anga nĩ taguo nĩ ndĩathiaga Sunday school aranga ũkaigua ngang'ania nĩ athire gwĩthamba handũ harĩ na mũthamaki akĩmwona akĩũragithia Yuria mara waka mũhiki ũcio nĩ ũngĩ ningĩ nĩ enja Delila Delila nake nĩ enja Samsoni ũgatumia tiega no wakwĩra ningĩ mũtumia wa Loti nĩ ehũgũra atuĩka ikarĩa we ũcio kwanja atamũrirwo gĩcami ndirona gĩcami ũthaki Ngai mwathani nake nĩ arakaraga ĩni no imagine ũrĩa ndũkehũre ũkehũra cumbĩ rĩu ndĩmoka kũhutithagia hau we ĩni kotha ici gũkũ na inoro twĩrwo tũtikehũgũre rĩ mũndũ aratuĩka cumbĩ kũringana na size yake we nĩkĩ we mũkũnja ndaroka wĩra ehũgũrĩire ka mũkũnji athira ka mũkũnji gwĩta gĩtekera ehũgũrĩra Fidelity Benjamin rĩ no menye Benjamin eyũmĩtie biũ ndikwĩhũra akinya harĩa gĩti-inĩ rĩ acemana wa karĩndĩ ehũgũra yathecera harĩa agĩti-inĩ mũtikagerere hau gĩti ĩyo nene nĩho Benjamin akwamĩte au nake nyoki soda ĩthĩkagia rĩ onake onjera nyoki rĩngĩ ikara ũũ ũmenye ũrĩa ũrarũgama nĩguo rĩrehanda onokorwo njũĩ na kĩo ũrĩa wakorwo ũmenye nyoki rĩu rĩake rĩngĩ congo ũrĩa arenjire box yake nao nĩ nyokabi ũyũ nĩ nyokabi ona tũngĩrwo nũ au rĩu tondũ Mori nĩ endete gũteta mũno rĩ Mori nĩ angĩtuĩka cumbĩ agĩtetaga na production gwajikarĩte ĩka mũndũ kamũndũ kangĩtheka thenyerĩ nĩ kehũgũrĩire gũcũ karĩndĩ nake agĩthiĩ kũringa 360 anga icio njiguaga rĩ nake gĩkonyana na rũhĩa angĩhana ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa taũni handũ Kimari niĩ gũkũ no ningĩtigara niĩ ndingĩuma ona niĩ ndingĩũgũra no nyonire mbia no njĩkĩirwo manoti na hau thutha wewe o gũkũ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ehũre gũkũ mi kama mimi pesa akarĩndĩ yake nĩ mbeca konyona nĩ rũhĩa ũbĩte naĩ ndawa cia kũrebia Mark George nĩ ahiki gũkũ gũtirĩ mũndũ itoĩ huyu madenge huyu karwĩmbo woi cio nĩ cuba magĩũmanĩra harĩa Njeri wa nduka akaunta-inĩ nake nyokabi angĩũmithio nĩkĩ TikTok tiga TikTok kendia ndubi iga rĩa cumbĩ rĩa Jeff mara wae nimre wae maya muni vote mara moja mara
Karega turute wira. Enehu. Ni thaa 4:34. Kabisa. Huko ni kwa Inoro FM, ni muciĩ wote ginotana. Onehu. Tabarĩra nĩ ya kũiyũria. Thije na ijeri wa duka-inĩ. Kĩomanĩra hau na duka yake. Rada cia agetia pesa cia matu. Ndĩa maĩ maira. Ndĩra mbeca ciake hau ndĩra. Ndigo tokana. Mũturi. Tũhutiei mũturi. Agutangereo. Utangereo gwa. Mũturi ũko no ningĩ tũmehũgũri. Ya we no gĩtũgithirie mũturi. Mũturi. Ya. Joy. Mwathani amwe ona twĩna ndũgũ nawe ũguo. Ũka. Mawe. No rĩu tene wa tene nyambe njuri kamwe twigirite ri. Kwari na so many punishments ciahanĩkaga. Yes. Kana iherithia rĩa mbere nĩ gũtuĩka higa wa cumbĩ. Rĩa kerĩ rĩarĩ rĩrĩkũ? Rĩa kerĩ rĩarĩ kuninwo na maĩ. Kuninwo na maĩ na mwaki. Yes. Rĩu rĩngĩ rĩarĩ no macio. Marĩa nĩngĩ ahũrire mwathani ahũrire andũ kanitha-inĩ. Niĩ ingĩenda hau. Matandĩki. Wĩrwo acagũre Madimanga. Wĩrwo atĩ ndũgũ. Mahũrire kĩ? Ati Madimanga. Rĩu akoragwo nja ũhoro hingo ciothe. Ati Madimanga. Nĩ akorire rĩrĩ. Akĩrebe tũhe icio ciake. Hau ha mwathani nĩ hahũranire. Nĩ mũhiki ahũrirwo na Madimanga. Mũhiki ũrĩkũ? Oya mũhutagia nguo. Hutia gĩcũrĩ. Mũtumia ũyũ wathire ũkĩrĩa. Akĩmũhũra. Acithe ndendaga kũhũrwo na Madimanga. Madimanga nĩ matũ. Mahiga. Kana ũrĩa watharĩtie. Tũhekarwo na takuiria microphone. Akĩra andũ atĩrĩrĩ. Rĩu Jesu. Akimera atĩrĩrĩ. Maze mkijaribu maze kumtupia hizo Madimanga. Kama kuna msee hajaifanya hiyo usherati. Hata nyinyi kama hujaifanya hiyo usherati jaribu kutupa hiyo dimanga. Kumaanisha kitambo basi watu walikuwa wanapigwa na Madimanga. Ni ndingĩenda kũritagĩra. Guys. Taka tũcokere rĩngĩ. Ati pulo. Tatuherũka na rĩngĩ. Sasa udem kumaanisha vile alikuwa na. Burudia huyo dem alitoka turudie. Si alikuwa anafanya usherati. Sasa si alikuwa anadaiwa kupigwa. Yesu sino na wadhi. Sasa hawa sasa wakaambiwa na Yesu. Nyinyi mkijaribu kumtupia dimanga hata moja, mtu aseme kama hajaifanya usherati. So ndi kumaanisha kitambo wasao walikuwa wanapigwa na madima. Ni ukweli. Si ndio? Kama sasa hiyo ni ufala. Hiyo si ufala. Kama Stefano ni ukweli. At least no Makijoji unokoro. Stefano. Makijoji ni akoro. Kwa rumete jagai. Gai. Ndiye kundigete ha Madimanga. Unanita ukinyitaga. Kuga Madimanga ni kindu tungiria. Ati huyo mwanamke sasa akafanya nini ndio Yesu agundiwa kwako? Siaka mguza nini? Inaitwa ukishori. Ndio unatushu. Hiyo kishori sasa hiyo nguo yake. Ndio Yesu akamuona. Akamsamehea. Haya. Saka ningemsamehea angepigwa na Madimanga. So kitambo watu kitambo walikuwa wanapigwa na Madimanga. Alafu wanafanya nini? Ama Mungu anakuja na mawaba. Na maji. Mnasui muko mnakunywa maji mnashiba mnakufa. Ati mnashiba mnakufa? Mnakunywa waba. Alafu mnadedi. So wakati Yesu sasa alisema watu wasipigage na Madimanga. Yesu yeye mwenyewe alirusha. Kwa nini? Si alimsamehea. Si Yesu sasa nikimonda kuja kusamehea wase. Unaita Yesu kimonda? Si ndio? Si alikuwa anapatia wase mpaka nini? Chakula. Si ndio? Sikuwa nasikia hivyo. Kimonda ni nani? Kimonda ni nini? Si ule mse kusema sasa. Yani starring, unaelewa kule kwa movie. Unajua sasa lazima utu explain sasa alipe watu food gani sasa? Sinasikia aliwapatia fish. Fish ngapi? Zilikuwa ngapi fish? Zilikuwa ngiri 5. Do. Wakakula na nini? Fish zilikuwa ngapi? Hebu turudi hapa. Mikate zilikuwa ngapi? Mkate ilikuwa moja. Na fish ilikuwa moja, si ndio? Ngaiwe na ng'ombe. Si ndio? Akazichapanisha ati hivi. Akazichapanisha hivi, fish upande hivi, mkate upande hivi. Zika multiply. Zika ati kukakuwa na giza by the way. Jama fish vile zilikuja kutoka kuangukia wase.
Mtu sana anaweza kula fish na nini na mkate. Sitanyongwa. Ebu unasikia ati aligonganisha hivi. Sika Mark George. For real unajua ile happen hivyo. Bila ona kitu kaa hiyo. Lakini ziko mbali na story. Church? The last time nilienda church mazi. Nikifuatilia church kan nimelipa kwenda kucheza. Kai. Sana. Kura tukena kamuna tuneka story. Kwa hizo wewe thini wa punishment tabesa agurire mwetha ici. Ungenda kuhurwo naki? Ati kuhurwo. Ungenda kuherithio atia? Imeherithia maumo othe. Hapana. Tondu we ubatie gutandikwo we. Dimanga ni uchungu. Niĩ njugaga niĩ nĩ ngoragwo numĩte nja no ũyũ arũmĩte nja ta kũraya. Ngai Mark George thamaki ciarĩ 5. Na mugate ũmwe. Ati mĩgate ũmwe? Mati arĩ igana. Father Bogua mĩgate arĩ igana? Aya zilikuwa mbili. Cikihoerwo cikihonia andũ 5,000 na cigitigara ikabu 12. Tukanariganirwo guo ndaciringithanirio guo ni kuhoera. Wewe nigwa mukire na mamu wanyu. Orire mwari tukagwe mami wanyu wakwa ng'ombe. Ebu sasa ni ndoro view. Ni mira kwa igeje swali ngire kiama kiriko kingi ni gani yo ali ni ariukirie mundu gwiciria hau niho njui muno. Muri uriku etagwa tatwire ni Lazarus. Ni uratwira ni Lazarus. Yau ni wamenya kana ka Jairo. Kwa nina mundu ungi. Kana ya Galili niki gwathire na mbere. Kana ni njigwa tu na uri na guku ndu makiuga kana ni marathi kana ya Galili. Ate kana ni Kideigwa. Ukona kana ni by the way. Ndu kana ya Galili. Kwa no hiki. Kuna bash. Ayo walikuwa nafanya mpaka harusi. Hiyo sijaisikia. Alafu teika. Aujuko na hapo kwa tei nishaisikia. Hapo kwa baba ikifanywa tei nishasikia. Ulisikia aje? No, this is serious. Hiyo bash. Alienda tu hivyo akizunguka hivyo akapata. Kuna place kuna bash. Sasa wakaleta mawaba. Walikuwa tu naleta mamtungi nje anaguza tu zinakuwa tei. Bado hata mimi naweza fanya hivyo. Kama sasa akikam hivi. Tank. Nampeleka kwa tank. Mwana muri to doro eno ebatie kumomoro eno. Doro ebatie gutwaro hare nja yuriro pio ne momoketa makana umuthi ni Friday. Ona so yake rega tutinoke iwe no uthikirie maundu mange we. Hata mimi sitaki kusikia kitu kingine hapo. Ate Jesu ate aragero mitungi ni uhiki wari kuo andu makiuga ni marenda kunyua nake mamu wao akithia kimwira andu marenda uno akiuga reherwo mamu wa Jesu wanyita akiuga reherwo maya marathime magituika waini. Sio kuguza ati mutungi analetwa anaguza mutungi analeta mutungi. Ngima Ngai wetu gikane gigutandika Ngai. Sasa ni nini? Sina at least najua kidogo. At least at least niko na knowledge kidogo. Ati ni kwero aterago ne jogo na imo turugano tu. Kuri kwa ni wena gio. Sunday school. Ko Sunday school. Niguo ndu marandika guko araba makuga mwana ndoro. Ugu niguo muthomithanagia. Ni gwajiraga by the way. No atethire Jesu mutharaba. Ndangimenya. Kuna msali msaidia? Okay, hiyo siwezi jua. Tagwa Judas. Ule jamaa alijipima kilo. Baadaye. Sinia. Kujipima kilo. Kujinyonga. Ni aitire Judas. Judas ni aitire. Koita tithida kama kunyonga kilo. Kupima kilo. Kujipima hiyo ni na. Mix na rugasoke. Oka shuni no ugikanoka ndukanaria ringi. Ndukanaria na ndukanakerio microphone. Ndawafundithia kindu ndakwa no atithire Jesu mutharaba. Judas. Eta Simon mukurene. Na. Simon mukurene. Simon mukurene. Okay. Di Judas ni wa muthitangi wa mukunyanire. Nake mweri thadi zigana. Alimuzanga pesa ngapi? 3. Si ndio?
ama zilikuwa 6 sita mix na winuka walikia 6 yule wakanire Jesu nu ati kula mukanire afita Petero sio iko sawa. Petero na nini zimeshuka zimeshuka Petero si ndio tamaka ni no go horesi anasia gustikana gutukio no kororara generation itari njega generation ya kuina thina muingi muno Petero na D Petero na D aliambiwa na Yesu utasikia hiyo ni mwewe akuku ikifika mara ngapi? Mara 3 saa 9 za usiku si ndio no kiria thavina area yakagwa hinde nigetha nduma mahonokio na mai no wakaga no uko fiti uko fiti hujapotea sana uthoma kanitha uriko ACK na wele kwa kifatithio evangelist wanyuta gwate muhujia wanyuta gwate no urikana mwe haya kanitha wothe wa ACK moe register yanyu muvute Mark George na kanarange kanitha ucio ringi kana agirwo guko gathoma kia hinya please nyathomage ka muturi nigetha deal ni itagwo kiria theology ikoro person to person ndirabatara kanitha ati guikara gathia kahunjeri kana itha ACK mwethere mwana uyu muhunjia uri ukudili nake na acokio kirira-ini ni we kuga baba itu ri iguru baba itu ali mbinguni kai oy kuhoya ihoya riri ku Mark George uga our father who is in heaven joy to the grace of our Lord Jesus Christ tutiweka shu Doi our father. No ule by the nani anakam sasa huyu jamaa mmesema sijui akuje tukae naye one on one. Mutuli. Si sawa basi. Atere doi our father Mark George. Our father Asha. Tageria hanini? Tageria. Our father who art in heaven. Akuire microphone. Our father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, the will be done for us like in heaven. Give us our daily bread. Forgive us our trespasses. Forgive those who have sinned against us. Do not bring us to the test. For that is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. I believe in God. I do. Tamakokire tokinyane gikonyore. Ate? Hakuna. Ndagikorwo ni agirite. Kuna kayo. No wageria kuhoya. Ni mnoma. Tareke tutuetere ni ndio kwambiria show. Twenda hoera inoro. Hoera inoro aliwe. Haya. Hoya. Haya reke gwikirira jingo ya riri mahoya ndukareke jete. Rita atia? Rita gwate rwimbo rwa kuhoya. Oguo tu ndukareke jeterere muno. Ndukareke no aratuhoithia. Jeterere muno baba. Ndukareke jetere. Tabarane yako ihoria. Na riu nituri ambagiria Friday ni turi hoyaga turenda kuhoithio ni Mark George na hoye ndagika 5. Oya Mark George. Ngai ni tuka mbere yaku muthenya wa muthi Friday njega. Thengiũ muno ni gukorwo no aturehe guku kwa Inoro. Thengiũ ni gutuhe wira uyu. Thengiũ gukorwo twina njomo na andu aria othe twina muthenya wa muthi. Ndahoera show ino tumirikio wega na haria ukuona Njuguna umukunye tondu ni ahenagia muno o Saturday maundu maya marathi na mbere muthenya wa umuthi. Ndahoya uguo mbere ya Jesu. Asante sana. Amen. Boko. Kai! Wero Mark George anafaa madimanga. Ati roiwa akira madhani asante sana. Madimanga ngapi? Anafaa kupigwa na madimanga. Ogehoreka ithano ri. Ogehoreka ithano guko ino. Riu ndaka batuike nawe zo muthi riu atitienda ku mix. Wirwo tuhunjirie ri. Utuhunjirie. Akiugo. No he no guthomere Biblia. No guthomere tare he Biblia hau godo na ihenya. Reke tuhuthire mwana we witu ndaka nae kuona thamaki. Ni hata ukora atugatiriri muikarire na mwana kio kamuceraga nau. Twenda guthomere uhunjie. No hunjie ndagika 5. Na guthomera kahuthu. Ati uhunjie. Uhunjie.
Mundu ahujagia atia. Ni ukuhujia. Haya. Hujia kuligana uria uwi. Kuligana na uria uwi. Uria kuonio ni roho. Kuligana na uria kuonio ni roho. Tutweterere. We ni we kundu gugwitwo. Ni kiugo kurathi na mbere kuria. Tutweterere we kindu gitagwo moderator. We ni pastor. Tuge muturida anoka. Tuge muturida no. Ona tuge ni kanitha twerwo. Sawa sawa mundu umwe uria gutuhe kiugo. Ke guthomere huthu. Thaburi 22. Ngai wako kindiganeirie niki ugigikara kuraya niki ukaga kundeithia ugakiharaihanireria na ciugo ciakwa ngirarama Ngai wakwa ngukaya muthenya na ndunginyamukiria ona gwata utuku na ndungiona uhuruko no inde we wi mutheru o we otuire wikarire gite kionene haria ugocagirwo ni Israeli. Une kuhujia uhia microphone Ongikorwo ena mathina haria hothe uri karirikana Ngai ari okuo ugaturia maru ukamuhoya ukamwira we Ngai mutheru nie ndeithia ndi kiumbe giaku tuthome ringi Ngai wako kindiganeirie niki uraikara haraya niki ugama Ngai uradiganiria niki kana uratiganiria mundu uri ungi niki kiumbe giaku oguo ngugite mbere thoma hau hakeri batinaigua ukaga kundeithia ugakirihaniriria ugama hau ukamya ukama ndina thina munene muno Ngai ndundeithie no teithie Gordoni ira ni asaba muno titakuguruka titatea Chagua DJ Mark George na kuona sana tatupatie muziki hapo sia track stories zako Amudo ya kile arathime tumana dakika 40 cia Mark George George na dakika 10 tu twende kazi Come on now watch Wisdom Studios. Morini mimi na wewe ni kama tima na maji. Mimi na wewe ni kama tima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tugus. Na Aurelia Shuma. Tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. Pili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lutbeka Imioyo Kwa sura unapendeza naweza ringa na wewe. Unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala. Kama ni ndoa urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Ndirenda kuineta kama mwana wa Jeni. Jackie Kama mwana wa Jeni. wa Gorgeous College na unathomithia Ruto. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wagani nikikurimemba kei kei na
natoka jasho. Mwadhani nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi, karishi mwana muhembu sitabongeti uambihevya. DJ Mac George in the mix. Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa ndukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kaini kienda kazi, unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu. Mimi na rigireti, wewe ni dangerous, wewe ni columbox ya kutumiwa na kila mtu. Very dangerous. Na wewe ulikuwa very thin, ndiona utiva remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha DJ Mac George in the mix. Ivae kani remember, ende tulionana na wewe ulikuwa very thin, ndiona utiva remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukame ama njapa. Sasa uambiliki wala uzemezeki, kazi niliyofanya upate sheku umesahau. DJ Mac George in the mix. Tare monyite ne muriagake, adethoire mumionita mwaniriri, nagiakoiageza makure kia mwene, nagiakoiageza makure kia mwene. Twicambei muthuri uyu ciro ni ui ni wene, na ni uye na mutumia. DJ Mac George in the mix. Tare monyite ne muriagake, adethoire mumionita mwaniriri, nagiakoiageza makure kia mwene, nagiakoiageza makure kia mwene. Twicambei muthuri uyu ciro ni ui ni wene, na ni uye na mutumia na ciana, na wamuimbita ta kigwa kia muiru, ukoiga ati ni mugima ni kwibanga, ukoiga ati ni mugima ni kwibanga. Twicambei DJ Mac George in the mix. muthuri wene karindire kairetu, amutonya murisa wa mungakuonga, ng'ombe wakamira githaka-ini, tukitigiria mwene nari runyondo, tukitigiria mwene nari runyondo. Inuka kame etagwo DJ Mac George mamoyana na wakaroki nyoroki yokiuria ndacocenji sha akene uramwona thiaga na mwena, ainamite ta kigiende ariua, ainamite ta kigiende ariua. Twicambei etagwo DJ Mac George Musabere, nani mwingine? Hakuna mwingine. Mixing noma tena sana. iguaga ta ciro endelea kuona mutumia wake agikomba sukari, na endelea wina ngiri ta nyamondo, angimenya ati ni murume kuwete, angimenya ati ni murume kuwete, no akomerie ingaitikinyaga irangati ni ndoiga, acia moici ciarirwo ni 40 ikuyo kinya giacokagiria mwene, noyo uranyoka nywa nginyagia mairĩte, noyo uranyoka nywa nginyagia mairĩte. Shimoniu aibu
kare ndere kairetu amutonya muriza wa mungakuonga Mabene wakambira githaka-ini tuketigeria mwene nari runyondo tuketigeria mwene nari runyondo inuka kame Maendia meri Maendia wakwa Takera redera Egiora rakeigerio Nunagata dekwa Twena weta urokete Nurea unyedete Kakwenda tarifio Nuaurokirie niyango Nuaurokirie Garania besiria Obetona tia merie Manarora vega Kona wale muraika Nagaya kenyenda Agego ikorokiate Noega mwenda Kikwania noni muiso Maendia meri wamie Temani kwendete Kino nyendeta rerio ni mundu mugi Niki gitumaga mundu amenye uria gitondu ndari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukie wikore metagaruranitio na mweno yungi gigitana ndumo DJ Mac George in the mix. Nikirondo kiria njirigite kuona ndikariganirwo kuno twatorete ndungu muthigari uthoni maragwa macambiki mukite mameruteire rwimbo kerucike nau no ndamenyeire silai kairi tugathaka kaindathima na ngari ya kuhaicai na niguo ndiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni wanje ICM kana netiroga tere ya jamii jamba ya mwera watu wa Nyandarua County, Nakuru County, watu wa Nyeri County. Sikia hiyo ya DJ Mac George Musapere. Shwa Nituga kwa kwa ngeta silai kana ngyo anda kaya ngaramboga kahiyo ya twere ngaiwa kuguru karebo wamira ngyo kakenyete gakihoya ruthaga kiwa karenda kwaraneria nani mabounce ikiraga Magiana monongi wanyingirire Kiwa getekeria gakana kengaide kaina merire Gakienda gakurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa Rwawa kamodina tondo ende yotari ya masariaine Mundu ngeuriri kaindathi manangari ya kuhaisai Weka noma tena sana itakuwa DJ Mac George Musapere Thakenda airogamete seni neka itukina sekodi 49 Mathaa ni marega kumenyithika Marega Gene mutare Inoro Miaraho Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Memba a mwahũmwe wa gĩkundi kĩa mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio wa Kekonyokie mwena wa Kĩbiko Ngong'o Kajiado ya ithũĩro nĩ marũrũnganĩte nginyagia igoti-inĩ rĩa Ngong'o. Marenda erĩ ao arĩa maranyitirwo hwaĩ makorwo makirekererio. Megũtanyĩte gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ ĩndĩ nginyagia rĩu matirĩ marakinyio kũrĩa maracukĩrwo mahĩtia ma ũcogeri. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Cuka Wakiarie ũrĩa ũrĩ nja ya igoti rĩu na nĩgetha tũmenyithie makĩria ciĩgiĩ makaya ma amemba a mũgũnda ũyũ wa Cuka. Fidelis Owang'ang'a ukanyamukira wega muno ndeja wa igoti ria Ngong'o kuria gikundi kia mwahumwe wa mugunda wa muigi wa Kikonyokie mekinyitie guku gukiheana mateta mao magikiuga eri ao aria maranyitirwo muthi wa ira makorwo makirekererio. Eri aya maranyitirwo hihi na mahitia kana magicukirwo mahitia ma gucogera bara kuria iyo
utuko ngari imwe yakorirwo ikimundio mwaki mwena uyu. Uririkane ate Fidelis Wang'ang'a mugunda uyu ukoretwo uri na ngucanio kwa ihinda iraya, na hihi haha ni miahuiri ikoretwo igikigucania. Amwe ao makiuga ati Mwahumwe ni urakorwo ukiagarara watho wa igoti wa kwaga gutia uria igoti rirauga. Aria angi magikiuga ati cira urio igoti-ini na gutire ati mundu ukoretwo agitikirio kuheana taito cia mugunda uyu. Riu gikundi kimwe kana kia Mwahumwe na aria matongoragio ni muikariri giti wao ariwe Moses Palantai nio mekinyetie guku nja wa igoti ria Ngong'o gugigikorwo magikiuga eri ao umwe wao ari village admin kana mutongoria wa itura aria maragikorwo makinyitwo Hwai Waira makorwo makirekererio, no miene ngi ati kurarikana ati eri aya matire marakinyio igoti-ini. Hwai Waira marakinyirio ceceni-ini ya borithi ya Ngong'o na ihinda-ini riri gukirikana ati mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Rongai. Ninguthi na mbere na kumathira muthikiriria wa Inoro FM maingi maria megukorwo makiyumiria nja wa igoti riri kana hihi itua riria rigukorwo kana mwerekera uria ugukorwo ukioywo. Nyambe njokie mwaro mwena wa studio na handini ha Inoro FM kuma igoti-ini ria Ngong'o Getika Wacuka wa Kiarie. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kuma kaunti-ini ya Mombasa riu ni cieyumiritie na kuneana irua ria makaya mao na mendekithia kuri thirikari ya kaunti ya Mombasa. Mamwe ma makaya mao ni ati thirikari ya kaunti yo ndikoretwo ikimakuruhania hari mihango ya uthondeki wa bajeti na uthiri wa mbeca kuri tabarira itiganite, na riu marakienda makorwo magikuruhanio na nigetha makaheana makaya mao niguo makahota gutangikirwo. Mwandiki witu mwena wa Gicua-ini ni Francis Madi. Matongoretio ni Harriet Muganda moigete thirikari ya kaunti ndina kuruhania muingi mihango-ini ya uthondeki wa bajeti ya mwaka wa 2026-2027. There was inadequate public participation in the budget making process for the financial year 2025-2026 and 2026-2027, contrary to Articles 10, 196 and 201 of the Constitution of Kenya and Section 125 and 126 of the Public Finance Management Act 2012 and Section 104, 106, 4 of the County Governments Act 2012. Mwenendo wake wakili Zedekia Dika arauga irua riri ricungireirio ni riboti ya murugamiriri wa bajeti na muthurimi wa mathabu ma thirikari guku bururi-ini, akiuga ni mendekithitie uria muingi ubatie gukuruhanio mihango-ini ino. This petition has been informed by numerous experiences that we've had as civil society, including the research that we have done and especially emanating from the report of the Controller of Budget and the report of the Auditor General. There will be and there cannot be devolution without proper and active participation of Kenyans within their county. Oho Adika aroiga thirikari ya kaunti ya Mombasa ifatie gukorwo na afisi cia gukuruhania muingi gathe-ini cia matura. We have recommended that there must be institutions to the village level. We acknowledge that the county assembly passed the Serikali Mtaani Act in 2024, but it has never been implemented, and so we want that those institutions that should be at the village level be put in place, and we put even timelines on which they need to come. There are questions of compliance, and these questions of compliance are questions that have been raised by the Auditor General, and we have also raised them at our level. Nekwaragia ofisi-ini cia bunge ya kaunti ya Mombasa. The county should within 90 days from the date of the decision of this petition begin the implementation of the Mombasa County Village Administration Act 2024. The county executive to appoint the internal audit unit within 30 days from the date when this report is established, as pointed out repeatedly at the Auditor General's report. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gicua-ini kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amukira mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthera na huona ciahanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Dikoriri magithoma na ndiri megecietha. Hello, kwerwatia njitagwo Tony Young na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira ndigithia ngoma stadium. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Kabuni ya Safaricom ni tafanĩtie gĩikaro na ataaramu 50 arĩa mohĩgĩrĩire ũgĩ wa gũthatia na kũhĩtana na tharĩkĩra cia nenda-inĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa monanĩtie njĩra citiganĩte cia gũkũũrana tharĩkĩra ici na gũcithatia citanakinyanĩrio.
Afitha wa ihinda rũhonge-inĩ rwa biacara Franklin Okata akiuga atĩ rĩu ũgitĩri nĩ ũtuĩkĩte maũndũ mothe biacara-inĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkĩte mbere ya kĩgomano kĩnene kĩa ũgitĩri wa nenda-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ kambuni ya Safaricom tarĩki 16 mweri ũyũ mwaka ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa Communication Authority of Kenya CAK rugĩte kũrarĩ na mageria ma tharĩkĩra bilioni 4.6 nyingĩ ciacio cikiumana na teknolojĩ ya AI. Our customers process a lot of data. Our customers process a lot of financial transactions, and it's extremely important for our customers to be protected, and we offer solutions that protect them. Ngorono ya wonjoria na muthia arimi a indo cia kimerera kuma gicigo-inĩ kia bunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahingũrĩte thoko ya mwanya ĩrĩa ĩrendagia indo icio cia kimerera o cika kuma mĩgũnda-inĩ yao. Mwandĩki witũ Moses Ngigi niwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Na hau kabere irio iria cirĩmagwo na njĩra ya kĩmerera ciratukanagio na iria cirĩmĩtwo na ndawa thĩinĩ wa thoko, no rĩu arĩmi a Gĩthũngũri nĩ mahingũrĩte thoko ya mwanya ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩendia indo cia kĩmerera cirĩ wika taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Kĩrĩa kĩrakoretwo kĩna thĩna nĩ mwenderie, tondũ watwara thoko no korwo nĩ ũrĩmĩte organically rĩu ciatukana ndũnyũ kana thoko itingĩkĩmenyeka nũ ũrĩmĩte na nũ ũtarĩmĩte, na ndũngĩmenya bata wa irio icio. No rĩu gũkorwo twĩ handũ mwanya atĩ indo icio rĩrĩa ũrarĩa uramenya indo icio ũgũrĩte handũ hatahũthĩrĩtwo chemical, rĩu nĩ tũgũkena mũno tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kũingũrĩrwo handũ haha. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno wa mĩenderie ya ta ya vegetables, nĩ tũrarĩma tũrĩ arĩmi mũno no tũtironaga thoko. Arĩmi aya magwatanĩire na ikundi iria cinyitaga mbaru na gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa kĩmerera rungu rwa Pelham Kenya. George Foro akiuga ona hũthĩri a irio cia kĩmerera rĩu nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũmathaga irio ici thoko-inĩ amu rĩu cirĩendagio handũ-inĩ hamwe. Makinya kaida ya kwenda thoko ĩrĩa available nĩ thoko ya kawaida na thoko ĩyo ĩtukanĩtie indo cia organic na iria itarĩ cia organic. Koguo tũkona atĩrĩrĩ mũrĩmi na mũrĩ irio icio ndarakorwo agĩbaidika. Nĩ wega kũmũseparatĩra organic na iria itarĩ organic, na nĩkĩo thoko ĩno ĩhingũrĩtwo haha. Akenya makĩũrio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa irio cia kĩmerera nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na ona kũnyitĩrĩra arĩmi. Cancer ĩyo ĩrarehwo nĩ chemical ĩyo nĩ kũnyiha, na toguo mwario moiga nĩ tũkũnyihia mathĩna marĩa maratũma andũ meke harambe magĩcaria kĩndũ gĩa kũmateithia. Ngorono ya wonjoria na maciaro mũtũkwatĩte gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Jeshi sawa nĩ tũihũrie. Nĩ tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharini na nitha Super League mugure wa Karuiro. Thutha wa gukorwo mamathite oro point imwe tu rigi nene ya Kenya Premier League gukinyiria riu Tusker FC wana mvinyo rungu rwa coach Charles Okere riu arenda mashabiki gukorwo na ukiririria kuona maundu ni mekugaruruka. Tusker mahigurire ligi na kwanurwo bao 2-0 ni KCB ya kerima kirigwo ni Posta Rangers na bao 2-1 na rio kiume giki manito draw ya 2-0 ni timu ya Mathare United. It's a tough start of the league, 2 losses in a row. That is nothing to smile about, but again we should talk about the positive also. I think and believe that team building is a process and we have to be patient for some time so that we can get the results. We have a meeting with the technical team, the players, in terms of what we need to improve as a team, and I believe in the coming matches we are going to get positive results. Kiumia wana mvinyo magatugana na atongoria arigi hidini riri Shabana FC akiuga no ginyanagia magacirithia ugitiri wao niyo defense. We need to do better in terms of preventing goals. We have to defend aggressively closer to our goal because we have conceded, to me, I can say, mistakes that we can easily avoid during match situations. Each game matters. So for us, I believe it's an area that we are improving, and in training we are trying to take as much priority as possible to curb those situations. Na thutha wa ruhonge rwa kunyabara mitugo ya thaki thiini wa thi WADA, World Anti-Doping Agency kwa bururi irwa ria kuremwo kuhingia mawatho mayo kwetukira ADAK kuri tariki 11 mweri muthiru wa kenda. Ru minister wa mathako bururi-ini Salim Mvurya aroiga ni makoretwo na miario na WADA na ntemi angi gikiro-ini gia kimabũrũri na gutigirira ati mamwe ma maundu maria bururi urekuagirwo ni marikitie kurekio. And right now I can confidently say that Kenya is on the right track to compliance.
However, we await also the decision of WADA on the status of Kenya, but by and large we have complied with all the requirements of the anti-doping agency. WADA yahete Kenya ihinda rĩa thikũ 21 gukorwo magicokia gitumi gĩa kwa ukanjirwo marua mao motengeri oronekana mathako oro mothe ari kumana na kuongereka makiria gwa ciko cia athaki akuhuthira dawa cia kurirukia icoka nĩyo doping. Na jorua ya ihenya ria nuthu marathon ya maita matatu Geoffrey Kamworor ni hotorete guthima na hinya na arume aruna ake ihenya ria mwaka uyu ria Chicago Marathon ria hariririo tariki 13 mweri uturi wa Oktoba. Kamworor wokurwa miaka 32 akiuga ri sheba ona thutha wa ukorwo acoketio na thutha ni nguraro kwa ihinda. Going to the future, I still got many big dreams of winning many major marathons and any other marathons. So I'm still motivated, I'm still working hard. John Korir agakorwo agitetera uhotani wake wa mwaka muthiru ari hamwe na jorua kuma Uganda Jacob Kiplimo anoria wa mathire ngoga ya ruthuku hitetano cia Olympics Bashir Abdi wa bũrũri-inĩ wa Belgium. Ihinda rĩega rĩa Kamworor gukinyeria riu ari mathaa meri ndagĩka 4 na sekondi 33. Ja wa bũrũri kiama gĩa kũramata gabira thĩinĩ wa thĩ FIFA nĩ kĩrugũrĩte mũbira ũrĩa ũkahũthĩka hingo ya ngaragano cia World Cup mwaka ũkĩte mabũrũri-inĩ ma USA, Mexico, Orodumwe na Canada. Mũbira ũyũ ũgĩthondekwo na njĩra cia kĩrĩu ũkĩnyoroka makiria na ũrĩ na mĩcoro ya kuonania mabũrũri matatũ kũrĩa mbĩtĩka ici igakorwo igĩthaganĩrio. Mũbira ũyũ ũhetwo rĩtwa rĩa Trionda na ũthondeketwo na athondeki a mĩbira na nguo cia mathako kuma Germany Adidas na rĩa gwa kahinda karaya makoragwo magĩthondeka mĩbira ya World Cup akuma mwaka-inĩ wa 1970. Etĩkĩtie kana wĩtĩkie kana ũrege mũbira ũyũ ũrĩ na marangi matune ma blue na green na nĩ ũgakorwo ũgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ referees a mbica nĩyo VAR. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Nĩtuba wa mathako na Inooro FM. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu. Inooro FM. Njitagwo Wacogoni kana Dada Sara riathikiriria kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira pitishani tuthike uko kwa Inooro FM. Hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda ria kuru ni ikinyu mbutu cia mbiraru cia ugitiri guku bururi-ini nicio KDF ni maratangatha mieke ya mawira ya gutungata ruhonge-ini ruu kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2025. KDF ni marandika maabitha a gutungata mieke-ini ya kugitira bururi, maabitha a gutungata ikiro-ini cia mwanya aria mohigirire hari kothi cia moko ona maabitha a ikiro cia constable. Sherera www.mod.go.ke iria ni website ya mbiraru cia bururi cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Atanaguo gokwera ni uriro ni umagia moto ihoa. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sagi gakorire wacio mugunda. Igo ikaigurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau gwatana ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Jogesho nake DJ Queen akunengererie mix mwaki. Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. We foodie
wi mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria, nĩ ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria, nĩ ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria, nĩ tũihũrie. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria, nĩ tũihũrie.
irio njora igacoka itare nyama nakego cia mondo kerirwo tikia muti inge nagwo mwariki urutagia irima thi Inoro FM kuihuria kera toromeire eirigitha thirito mateire kanyanyaine na muciarenda teagwo muthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo arĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe iagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ ndũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ irigitha thiritũ mateire kanyanyaine na mũciarenda teagwo mũthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire angĩkorwo arĩ na mũthuri waragire gũkũra nĩ Mũsaimo wa Njeri Mũsaimo nĩ twacoka tumĩte kanyenyainĩ ithe wa nyararierea ũthoni ndũrĩ wakua ona tũnyũkĩte tũkona tarĩyetia nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ original Biri Youngsters ya Mũsaimo original Biri Youngsters original Biri Youngsters na video ĩgathakario wega mũno makĩria njerũ pio Mũsaimo akonekana hana kijana no my son I tell you Mũsaimo nĩ twacoka tumĩte kanyanyainĩ Good afternoon. Mũsaimo nĩ twacoka tumĩte kanyanyainĩ ithe wa nyararierea ũthoni ndũrĩ wakua ona tũnyũkĩte tũkona tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ no mũgĩikare thĩ mũkĩheo rwĩga mũciĩ nĩ werirwo tũkuaga ngagũro cia mũciĩ ti como ĩthũire manereri ninge nĩ coretwo ikagio ta njũgũma Mũsaimo nĩ twacoka na nĩgetha ngũririkanie atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ akarwara kana hihi nyũmba yaku ĩgakinya handũ ĩkahingwo na nĩ ũru mũno makĩria ĩkĩhingwo kana ũthiĩte thibitarĩ ũkaga mbeca cia kũrĩha na wĩna MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko na na mĩtũkĩ gũkũ gũtirĩ maratathi ũretio gũtirĩ referrals ũretio ona gũtirĩ payslip ũrabatara nĩguo onengererio ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu ya moko na nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩria thĩinĩ wa system kũrĩa kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# ũrabatara kũhũra *531# na nĩ ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu gwĩtio rĩtwa rĩaku wĩtio payroll number na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri na no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ rĩothe ũtukũ weekend na kana mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hau na hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kana irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya narua na mĩtũkĩ *531# o rĩu tuku sort MyMobi quick cash bila drama uko sorted hũra *531#. Thaa kenda ndagĩka 26. Good afternoon. Good afternoon to you. Na ningĩ kũmenyithia ndeto njega, ndeto ya ũkui. Ndeto ĩrĩkĩrĩ na matereba mena wĩigĩrĩrĩki na matereba mathũrime by the way. Nĩ ndeto ya Wigo no ũkuo ũthiĩ harĩa hothe ũrathiĩ kana indo ciaku igĩkuo na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Kũndũ gathĩnĩke rĩngĩ ũrabatara gũthiĩ handũ ĩtĩkĩra ku download Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kũrĩa kwa Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ushaba. Wigo, let's go. Wigo, let's go.
Tabe tusagure kana tutabure mashabiki maigana na Rachel Jenga mwatha Bobo wa Makobo kile drako nesta du ore thini wa mutaba mwana makeria we go let's go. Asante tena sana mamake Jayden na kuona tena sana Michael Mwangi drako na mwana makeria ani wajiro wa mwirore we mwega Rachel Jenga mama Jayden drako na atilikuwa ni DJ anaumwa na tumbo. Where is the DJ? Wait. Ndio anakwenda bara. Wait. Kwenda bara mwanake. Bora unataka. Nona. Nike marori. Niko hapa. Huyu akuweki life. Niko hapa. Nani anauliza? Ni madenge. Ni madenge. Madenge niko. Tumbo iko BA. Madenge wanakuulizia. Nauliza DJ yako wapi? Niko hapa. Na huyu kijana kidogo takuja kuchapa huyu. Takuja kunyoga na hilo zali. Huyu mtarafa mwanafunzi wa Godoni. Mwanafunzi anakaa mwalimu wake. Tampima kilo. Gari. Odibe mwana leo kilo toka kaa. Jojo. Cheza baba yo. Wekelea. Adira ko iguona kimweno yo agadureda kuandilia mweno ucio. Psycho moja Daura ni mwenono tukui Gakuhiyo urire wa irimui Umwire nino de mwendete Umwire nino de mwendete DJ Mac George in the mix. Inoro's finest. DJ Mac George Msafiri. Ipoti yakune danyitai Ugikia niga mukinyiriai Demwire naita ni umwendete Demwire naita ni umwendete Wedo nitaki Watuma naita hinyario ui Weumie wa maito weumie Weumie nore gwitikira Maina two bros Nore diashuma Maithori ndiraga mawendoi Ngĩũria inyoyo kiuma kũĩ Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Horera we na ndũkamake Kĩa mũndũ gĩtimwĩtũkaga Nokorwo nake nĩakwendete Nokoro nake nĩakwendete Wendo nĩtaki Watũma naite hinya rĩo ui Wĩumie wa maitũ wĩumie Wĩumie no arĩ gwĩtĩkĩra Ũhoro wa matukũ tarora ũrĩa waiganire Nĩ kũrĩa ũkenogora na gũkomoka ngorota Na nĩ kuhinyara ngĩciria ũhoro wa mwana Kĩrimũ kĩa nohĩga mũgĩakoragwo haceke Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩgũ kĩerero Gĩkua ta kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya Erĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ andũ a mahinda Na ti ũhoro ndũthirio terĩ gũthĩ na ũhoro Ndagwire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda Ũndũ ũrĩa ũrokenia ngoro nĩguo ndĩkaga Itekwenda kũmenya nĩ atĩ andũ maroiga Kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa Kuihuria Kuihuria Nora twenderia space ya timu Karane motho kwĩrĩaga kĩrĩa yenda Na ere mukanyandĩkanyagĩra rĩake Gũtirĩ
tũgĩtemaga gĩtemeroke maica makwa ndũkĩmahota tarũmbũya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda anamĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda anamĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maina tu bros yo gacoco kĩgumo menderie cuma biũ ũngĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjĩra gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao na no ngĩmahe hĩuma gwĩtia njethĩ kĩrĩndĩ ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda anamĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda anamĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku gũkũnjĩra ndaria gathũnũ gakwa tũthiĩ njĩra twathiĩ kana nĩ gũthiĩ kũhe wako unjĩkagĩrĩ ndamĩbuto nyone ũrĩ mwega no kĩmenyaga wega we wĩ mami mũnini nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani Nĩkĩgĩkĩu randerero oro kanũ-inĩ ngũhe bici kotangĩconokera kiuga kotangĩigua tondio kĩnjĩra nĩ ũnyenda no kĩmenyaga wega wĩrĩithaga rĩa baba nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani Njĩra twĩhithe baba tũthiĩ Mombasa tũkare maica na mbeca irio tu irio mũiyaga tũngĩhĩtania we wathiĩ kwanyu niĩ ngũthiĩ kũĩ kana nĩ ngore baba njetereire na Rwanjora nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani Undirithia Sicilia no watoria nduma-inĩ ndikũranaga ũtukũ na mũthenya Bandahire na gĩcungi ta thamaki rũĩ-inĩ ndageria kwĩnyagunyia ndingĩhota Wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩte kĩraĩ maĩ-inĩ Wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩte kĩraĩ maĩ-inĩ Wanditirie ngerita ndĩyũragia ndĩ nyiki karĩ kĩũkoragwo na kĩo special tondũ ngoro ĩhũraga tututu maita maingĩ ngaigua tethamĩte harĩa ĩkoragwo ingĩkwaga Sicilia nyonaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩ njangwa-inĩ peke yangu ingĩkwaga Sicilia nyonaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩ njangwa-inĩ peke yangu Undigaga Sicilia ngayaga kuona no ngĩgithio gwetaga rĩtwa rĩake thia Wĩhĩtaga Sicilia hakuhĩ ũcũne Bible atĩ ũrĩa ũtangĩndukanĩria wendo Urĩraga ũkanjĩra you love me my lover kumbe ni mapenzi ya short time Urĩraga ũkanjĩra you love me my lover kumbe ni mapenzi ya short time Wendo nĩ mũruo tũmaga mũndende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari na mbere ngoro-inĩ Ndiarĩ mahĩtia makwa kuga nĩ ndakwendete kwendana gwitũ ndari kwarĩ private
Nimbageria munyendi ukahambata mwiri ukahura kisinga igwa ndirio ndondigetie ukanjiraga ndungienda uimajinie uria kungegua na ndari ngoro no tutigane ndirate rosa twahikire ndirate uretwo mutumia ene inya gwitikia ui ai hativina ndirate no ati ucio niguo nduri urima. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Yatana mweri ni aira awenda vitu nawe ona yandu makorono yuri ono yuwe kana kuigua ukinjira nukandigai endo akundari-ini wathukirie kuria kwega uiguaga atia munyendi muhimbanirie nocio uria uiguaga atia muikaranitie nyumba imwe na maria twaneka nawe rothari-ini mwendwa uria kae wa maroririe ukimona methu ndoraga mbica yakwiria wewatei amenyane wandigire ndamaithorie ndakuhe andiresi ciakwa menya ithatu mugwanja andika marũa mwendwa Murang'a nimegukinya ndakiri mwendwa ndaiga ngwandikire tumarũa tonini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩthia wakeri ndina gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby ndakiri mwendwa ndaiga ngwandikire tumarũa tonini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩthia wakeri ndina gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie DJ Mac George in the mix. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatagwatĩrĩirie baby teno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatagwatĩrĩirie baby teno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare njũke kwanyu ona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare njũke kwanyu ona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Maria ndarera ndathikĩrĩria mĩario rĩroraria andakũrora rĩhana ngakũiguĩra tha nyingĩ ndaririkana kũna rĩotindagwo kĩrumo nĩ aciari aku kũna nĩnjũĩ kana nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũmbe ũkĩragwo tigane na niĩ ndirĩ mũthomu kĩragwo ndĩkĩandoraga hatagĩra ndũcioro ĩtĩ ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyo ona gũkũ gũtirĩ. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Gũthekererwo mũndũ akorirwo ti kũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma matanaga ona mũtheni nĩ atongaga ona mũtheni nĩ atongaga atanahĩrwo gũthekererwo mũndũ akorirwo ti kũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma irĩ nginya ng'othe wetĩkia ndekate andarie niĩ ndũire
ngonete kumarere andatuonire ithuka kirindi kamagane no wakuei itone toro kunaga irata-ine ngokera itone toro kunaga irata-ine ngokera nyaguthie. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Angarira wera na irathi umete naifu ugethegesagi ohetwo holiday sukuru ikuwaitha ndoko kumagaria kinya koinake oeka matatu gagutwara kinya Nyeri oeka matatu gagutwara kinya Nyeri nyaguthie. Taikoroka matawari marori Weitire na madukono ke mwega kurenio Ihitana thagwa kejoria ikwe muthenyo Gake ataikaranie tunawe kuonage ngakena Gake ataikaranie tunawe kuonage ngakena Kimani. Kugireka ndagireka anandarira mbono ndeuria karekete wandigita gugikire mathara wajikire nyendikarigandirwa bebi ona ingikaikandia imatokariganira bebi ona ingikaikandia imatokariganira. DJ Mac George in the mix. Egithe ndari darasa bebi akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasa na ndari mugogo bebi wakurikira wa mambio kinye haria wendaga na ndimane wakinyire haria wendaga guthie. Ate koko akaiguta bebi ukarura muno anyitoka akamu ndaujuko gatheka kiriganiro amambi mano taruturiko ariganirwo kiambio kuria ndakurutire ukiriganirwo bebi maria tonagerera. Igithe ndari darasa bebi akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasa na ndari mugogo bebi wakurikira wa mambio kinye haria wendaga. Aratani ndacoka tuga miaka mingi turaga njururite atigicaria thayo na thayo taroneka nikio nuuki na ndu ono wina ndungika niwetherwo kirii kino kiu kianyu nikia munyaka wakwa kiria ndiria waine nikaiwikiure kiria ngaria Decemba no Jehova kamenya kiria ngaria mwaka ungi no kaiwikiure manyenjagira iraihu kaya kinyia vuthi manyenjagira riari Jehova gikunderia. DJ Mac George in the mix. Riria urathira mundu ati umweithie thina umenyage Jehova ndari maitho mecongo twaiyo kuria nyeki na Nebukadineza twaiyo tuke kiugu kana uria angenda matwaraga borithi niguo munyararithie ukindwara igoti-ini ciana ciakoire thina ukindwara rumande ciana ciakoire thina ukiakanirira Ngai akiraga nani manyenjagira iraihu Ngai akinyia vuthi manyenjagira riari Jehova gikunderia. Radio Quick Sound Studios. Kayogotora oja betia nginyare Nata siakwa wasitire mokinye Wekinyage onge thokeria retwa Oja betia kondo guothe joea Oja betia kondo guothe joea Tioro uga tioro Mokoreri miakore agawega Tioro siarie oiganie Na wareke thiukagire musara Jose wa Auto Empire in the Volvo shop Volvo noyo Ndokerekaga nari meregeiteke Okiumagaria ndeto ciakwa kuri andu Ndeto toi ndeto cia maheni Nendigagwo ugake umukare Nendigagwo ugake
mokare cioro uga ciohoro mokore iria kore agawega cioro ciarie oiganie na warekio thiukagire musara wa 021 Shiroka Muranga Inoros Finest DJ McJordan Sapiri moisi nä thaa cigana å rä a gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa rũrathimo wa mwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ ithuerĩ na niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate nä waikirie ndoa no etiuma na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru onengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Honorable Dennis Itumbi Baba Iguaega Iguaega ndikwendete tondũ ndakwĩra ũthiĩ niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ ruo rwake wĩra umire tene ũgatwakenanĩra tarora nĩ gũtuku ndagũthaitho kamone niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Inoros Finest DJ McJordan Sapiri DJ Mac George in the mix. Indesia kugai Kekuza mudhamaki Yole ababa vekete Maweko makugegania Igoko nale aguruta Etekereka haliwe Kondo letekereka Indo siothe ni kunyenda Ole guate inaga Keindera muthamaki Uria unyenda muno Noe tudere gosaga Ole guate inaga Keindera muthamaki Uria unyenda muno Noe tudere gosaga Iria muthiro okire Iria moyo Ukiutwa matigari Nigetho posithagie Ilikugoca rucini Kaguinĩra kwĩ mĩaraho Ona riũa
Waledwa Ono tuko atumana Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ewe Imanoli mwekiwa maya Otile kile makike kugetera inawe gai Wekani nyamona ya Otile kile makike kugetera inawe gai Ekiaga kunike kwa inageria Dosi yako ikamamoka mwana yukiri noyo Kiri komi Wako wakungu nidekagera Dosi yako ikamamoka mwana yukiri noyo Kiri komi Thank you so much DJ Mac George Musapere. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Minista wa githomo guthingata arutani a university matia watho wa igoti na macokererie irathi. President Ruto kuga thirikari ne kuruguria tabarra ya guthaitira mbeu njuthi ya nyota ica ikuhi. Muigi wa Mombasa kuruta thirikari mahetia ni kwaga kumakuruhania hari tabarira ciothi wa na mbere. Ona cienda wega thaa 10 tigaritie ndagika 6 Aunty Fidelis Wang'ang'a ni egukana mohoro macio na acokia kurehere mangi maingi. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithare handa. Haya, tumaliza shughuli tuende nyumbani. DJ Mac George. Aye. Tuende nyumbani. Nĩ thengi mũno mũthikĩrĩria tũgũcemania ũtukũ kuma thaa 4:30 mũgithi-inĩ. Yes. Okay. Ni thengi mũno. Njĩtagwo DJ Mac George Msapiri. Wewe nani mwingine wewe? Msirushe madimanga. Mũtheri wa tukenia. Abadimanga. We. Mtujengea siku. Haya basi tirotangaja nani muthenya wa rucio tamani na thini wa tabarira ya Rasuria Sunday edition. Jitagwo mwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Thank you. Tusemani nawe muthenya wao mothe hwaine usiku saa 4:30 twarana wega ginya turi nyita wega thaa 7 ciotko gutigena rubororo rwa Dr. Sarah K haraga show berene derona pale Kilele. Makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata ikeikara thenie huroke no ndige thone konyita nyabate tekere makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata ikeikara thenie huroke no ndige thone konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere quiero na moko na jera
yene jowe Jesu wakwa no ajetereire ahuro kie mathena mothe mathe na aje yawe mutoria wehe hinya getomini yene jowe Jesu wakwa no ajetereire na aje ewe moto Lerona Jesu no aje tere Lekero Namoko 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 Rĩu nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ ceceni yaku nawe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ. Minister wa gĩthomo gũthingata arutani a university matie watho wa igoti na macokereria irathi. President Ruto kuga thirikari nĩ kũrugũria tabarĩra ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ ya Nyota ica ikuhĩ na mũingĩ wa Mombasa kũruta thirikari ya kaunti mahĩtia nĩ kwaga kũmakuruhania harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We have made a deliberate program, unlike before, to look out for opportunities for us to place young people. The University Forum had convened an initial negotiation sessions from 19th of September 2025 and Saturday 20th September 2025. There was inadequate public participation in the budget making process for the financial year 2025-2026, contrary to Articles 10, 196 and 201 of the Constitution of Kenya. Nigetha tutie kuigwa gwe ciana ikuite, tutie kuigwa kuri atumia marasafa na andu magite ndawa thiini wa thibitari ci to twina mbeca. Kaunti ya Kiambu ina mbeca. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ athingatĩte arutani a mathukuru ma university na mathukuru mangĩ ma gĩthomo kĩa igũrũ arĩa marĩ mũgomo-inĩ mahũndũke irathi. Ogamba orĩtie ciama cia arutani aya cia UASU, KUSU na KUTHEIHA gũtea watho wa igoti na kũrũgamia mũgomo ũrĩa ekoragia hĩndĩ ya kũrugũria igeranio cia kĩbũrũri iria itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa 10. The University Forum had convened an initial negotiation sessions from 19th of September 2025 and Saturday 20th September 2025. Although UASU did not attend the initial meetings, they have indicated their readiness to participate once the beacons are provided by SRC as stipulated in their letter of 16th of September 2025.
Kudhea, on the other hand, have confirmed and have complied with the court order and are ready to proceed with the talks in earnest. The substantive negotiations for the 2025-2029 CBA cycle are therefore expected to resume from the 6th of October 2025. Mutongoria wa bururi William Ruto augite thirikari ni kuruguria mubango wa guthaitira mbeu njithi kuhitukira kigina uria uikaine ta Nyota. Tabarira ino ya Nyota itanyitwo kuguna ikundi cia anake aria mari na muoroto wa gwikuria kiwonjoria. Na kiaria thingiraine wa iregi guku mucii wa Nairobi, President augite tabarira ino ni ya mwanya hari kwarahura mbeu njithi bururi-ini na ningi gutura mieke ya mawira. We have 100,000 that are targeted under the business support. We have 90,000 on-job experience who will be twinned with trainers. And then we have another 20,000 for RPL, recognition of prior running, and then another 600,000 to be trained on. Kanitha na ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi riu ni maingireire na kuria governor wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi gwitikira kunina mugomo wa madagitari kaunti-ini yo na uria riu uri thiku 130. Ni mugomo ukoretwo hotometie motungata ma urigitani na njira nene, ndeto iria onera kuruhanio na ikuo cia ciana nini makiria ma 150. Mwandiki witũ kaunti-ini ya Kiambu ni Charles Gikuga wa Kariuki. Kuhotoma kwa motungata mathibitari-ini maria marugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kuo gucungireire kuongerereka kwa ikuo iria kuringana na ndari iria irekereirio. Arugamiria thibitari Kiambu marakana no madagitari kuga ona namba ino yaya kuongerereka ona makiria. The county has also compelled doctors in administration, people who have not practiced for years, to go back to clinical practice, to theaters. And this is what is compounding the bad situation. Ngucanio ino gatagati ka madagitari aria riu mari thiku ya 130 magomeire wira na Governor Paul Kimani wa Matangi kwaga kugua nikuo gutumite kanitha wa ACK gitaru kia Mount Kenya South kwaria muthikafu munene wa gitaru giki Charles Muturi akienda Governor wa Matangi gwetha kihonia. Ni arihe marigitari, ni aiguane na marigitari, thibitari ni cigie ndawa, na kungikorwo yo ni bicera akirietwo ni andu angiri ni akiyumirie akanucio horo ucio nigetha ru andu tutige kumubremu ringi, nigetha tutige kuigwa gwi ciana ikuite, tutige kuigwa kuri atumia marasafa na andu magite ndawa thiini wa thibitari citu to twina mbeca. Kaunti ya Kiambu ina mbeca. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ta mbunge mashinani ona cio ititigetwo thutha kuria thutha wa kungania thairi kuma kuri muingi wa Kiambu mendekithitie utungata wa ugima wa mwiri Kiambu uyukio ni thirikari nene niguo muingi utige kuherithika. Eric Mutura ni mutongoria wa mbunge mashinani Kiambu. Twe turoiga thirikari nene yoke eigirire mugomo uyu, wona gwakoro mugomo uyu ugithie na mbere ni tukuria president Ogwoweru under article 193 ya katiba ya bururi iria iroiga ati president ena hinya wa gususpend county government. Muingi aria neo mamathagia utungata uyu mathibitari-ini ngurani Kiambu ndoiganeire na uria makoretwo makirigitwo magitariria uria thibitari igemetio na nja na kuhakwo rangi ndo motungata maria maraheanwo thiini ti makinyaniru. Mbere njuge ritwa riakwa njitagwo Eunice Mwaura, tondu ni kugemia igemetio na marangi te niguo cioneka cinjeru, waingira kuo kona ni kumwe ni guthambie, kumwe kwina baba ni filthy, it's so filthy. Kwoguo ni migemio ikuo ndukahenio ni ithuĩ turathi kuona arwaru acio ni tuwi. Riu ritana ni kuri anyiti itemi gutiga ngarari cia ndari ya aria marakua na makwite magietha kana makirigitwo no ni kihonia gia gutura gwethwo niguo motungata na aruti wira ruhonge-ini ruru rwa urigitani Kiambu macokererie na maheanwo na uyiririki.
aria hangiko hena gathina gokite tungimwira nigetha manyitanire na aria me thirikari-ini uhoro ucio thondekwo wega ni heta tugote guthie na mbere ta kindu kimwe hando-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuthie kaunti-ini ya Mombasa na ikundi cia gutetera ihoto cia o mundu kaunti-ini iyo riu ni cieyumiritie na kuneana marua ma makaya mao na mendekithia kuri thirikari ya kaunti ya Mombasa. Maugite marakaya ni thirikari kwaga kumakuruhanagia hindi ya uthondeki wa bajeti na niguo mahote gutariria uria mangienda kigina kiria kirogotagwo gikorwo gikierekerio tabarira cia kumaguna. Ni mwandiki witu mwena ucio wa gicoini Francis Madi uratariria. Matongoretio ni Harriet Muganda moigite thirikari ya kaunti ndina kuruhania muingi mihango-ini ya uthondeki wa bajeti ya mwaka wa 2026-2027. There was inadequate public participation in the budget making process for the financial year 2025-2026 and 2026-2027, contrary to Articles 10, 196 and 201 of the Constitution of Kenya and Section 125 and 126 of the Public Finance Management Act 2012 and Section 104, 106, 4 of the County Governments Act 2012. Mwenene wake wakili Zedekia Dika aroiga irua riri ricogereirio ni riboti ya murugamiriri wa bajeti na muthurimi wa mathabu ma thirikari guku bururi-ini akiuga ni mendekithitie uria muingi ubatie gukuruhanio mihango-ini ino. This petition has been informed by numerous experiences that we've had as civil society, including the research that we have done and especially emanating from the report of the Controller of Budget and the report of the Auditor General. There will be and there cannot be devolution without proper and active participation of Kenyans within their county. Oho adikaro iga thirikari ya kaunti ya Mombasa ifatie gukorwo na afisi cia gukuruhania muingi gathe-ini cia matura. We have recommended that there must be institutions to the village level. We acknowledge that the county assembly passed the Serikali Mtaani Act in 2024, but it has never been implemented, and so we want that those institutions that should be at the village level be put in place, and we put even timelines on which they need to come. There are questions of compliance, and these questions of compliance are questions that have been raised by the Auditor General, and we have also raised them at our level. Nekoragia wa ofisi-ini cia bunge ya kaunti ya Mombasa. The county should within 90 days from the date of the decision of this petition begin the implementation of the Mombasa County Village Administration Act 2024. The county executive to appoint the internal audit unit within 30 days from the date when this report is established, as pointed out repeatedly at the Auditor General's report. Hado-ini ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Minister wa tene wa ugitiri wa thiini wa bururi Dr. Fred Matiang'i ni ayumirite na kwariria cigenyamukano irire ko kugumira ngwataniro ya mung'ethaniro. Matiang'i wa kiama kia Jubilee augite arunake thiini wa mung'ethaniro ni megubatara gukorwo na ugima wa mwanya niguo magakorwo hamwe ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Ekoragia mwena wa Lanet kaunti-ini ya Nakuru hindi ya giikaro na ikundi cia mbeu njithi aria maregiritania na kiama kia Jubilee gukoretwo gukirikana kuri na bara ya heo mung'ethaniro-ini uria ubetwo ni Matiang'i, Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP, Eugene Wamalwa wa kiama kia DAP Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Martha Karua wa PLP. Oho Matiang'i uria urihita itano-ini ya guthie thingira-ini wa iregi augite a Kenya mari na wiyathi wa kwegemera ciama iria megwithurira matekuhuthira muthingi wa kinduriri. It's good to be in a country where you can choose to belong to a particular party and say that I am in Jubilee. My brother Zach here, who seated here, is a member of PNU, and we are very, very good friends. I do not see anything in this world that would affect my friendship with Zach because he's in PNU and I'm in Jubilee. And the other people who are in other parties. If I took a survey here, some of you are Catholics, some of you are Protestants, some of you are Muslims. Why would that affect whether or not we are able to sit in one room and discuss the affairs of our country? So to build even unity and cohesion within the opposition is going to take a lot of maturity, a lot of respect for everyone's view, because we chose democracy, because we are proud of our country. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM.
Riu kiumia kimwe kirorete kuinikirira kuma wiyandikithia wa aikia ero akura guothe bururi-ini wambiririe riri namba ya aria mareyandikithia iri nini makiria ndeto iria tumurite ciuria nyingi kuria mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru beũ njithi aria mateyandikithĩtie maugĩte marĩ meharĩria-inĩ ma kwĩyandĩkithia ĩndĩ makauga kuona no obici ĩmwe tu ĩratwarithia mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Molo aingĩ nĩ meremetwo nĩ gwĩkinyia na makĩria arĩa maikaraga kũraihu na taũni. Gũkĩrĩ ũguo arĩa meyandĩkithĩtie nĩ morĩtie arũ nao gũkorwo makĩhũthĩra mweke ũcio kuona rĩrĩ no ihinda rĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio Joel Kimani wa Njuguna. Marĩtwa ngetwo Mĩrĩ wa Kamau. Ngwenda kuga ndikoretwo ngĩoya kura tondũ ndĩ mũrutwo no nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria nĩ ũndũ ona kũrĩa kũroerwo kura nĩ kũndũ kũraihu. Rĩu njetereire marehe hakuhĩ nĩgetha ngorwo ngĩoya kura. Hihi nĩ ũmenyete kũrĩa kura ireyandĩkithĩrio na nĩ ũrigĩte na arata aku meyandĩkithĩtie? Kwĩ arata ndikoretwo na arata meyandĩkithĩtie no nĩ tũkwĩyandĩkithia kwa ihinda inini. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi Mwaniki, nĩ ndĩyandĩkithĩtie gũikia kura na ndĩ na arata akwa ndĩrageria kũmera meyandĩkithie nĩguo makĩhũra kura magakorwo mena desire ciao. Majina ni Joseph Ektela. Mimi nimechukua kura but sijavote, but pia ningependa kuambia vijana wachukue kura na wavote kwa sababu pia vijana ndio wanaleta change. Labda umechukua kura yako mwaka upi na ni uchaguzi uliopita haukupiga kura na sababu zako kutochaguana ni zipi? Last election ndo nilichukua vote. So mimi ile kitu ilinimotivate nisi vote cause niliona sikuwa interested na kuvote, but wakati nilijua ya kwamba vote yangu huwa inahesabika pale na inaleta change, nikachukua ile vote. Reke tutirihe nawe tu tutaririe marĩtwa maku no tukiaragia na wanjira we mũrutani. Hihi ri mbeũ njithi aria urathomithia nĩ moete kura na nĩ mũrageria kũmatara makorwo magĩka ũguo? Marĩtwa njĩtagwo Kibe wa Njoroge. Ngoretwo na arutwo aria nĩ emergency na namba nene matikoretwo makĩoya kura. Ndamoragi ũguo marauga kura kũroererwo nĩ kũraihu na matirĩ na fare ya gũthiĩ nginya kũu. Rĩu kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ĩke ta tene ũrĩa marehaga oithania wa kura mataũni-inĩ, thoko-inĩ, macukuru-inĩ, ta gũkũ tũtigũtingia gaikia kura ta 300 magĩtua kwĩyandĩkithia. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 11 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Werie no ne seseni ya utugi no tana. No neceseni ya utugi no tana. Inoro ene inoro. Osio de ore inoro no tuagia to you. Isiti budini ore akore no toe. Inoro ene inoro. Osio de ore inoro no tuagia to you. Shoa shesheni hakuhe. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 1. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa